Nyayo Stadium, kaunti ya Nairobi. Mucemanio uria urehete athikabu, ahunjia na atongoria makanitha ngũrani ma kĩroho. Munini wa President William Ruto na mũtirithia wake makĩrathimwo na maguta nĩ ũndũ wa kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ. The Son and the Holy Spirit. When you stand on the side of the church the way you have done, the church will stand with you. We commit that no church will be closed under our watch. We commit that the registration of churches shall proceed unhindered. Neno litasimama. Thutha wa igongona riu, batoni ya Kenya Kwanza itafanĩtie mũcemanio na aikari a Lang'ata kĩharo-inĩ kĩa Undugu. Munini wa President William Ruto akiuga mena kĩhonia kĩa thĩna wa mawĩra na moritũ marĩa maratũnga andũ ethĩ Nairobi. Tunaweka nafasi ya ajira 300,000 hapa Nairobi kwa mambo ya housing, leather, agroprocessing, textile, manufacturing, ili tuweze kupanga ajira yenu kama vijana wa taifa letu la Kenya. Oho batoni ya Kenya Kwanza niyoete mweke uyu kuhurira ndebi atongoria aria mararirukia bendera cia ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti ya Nairobi, makiuria aikari makamathura. Tupatieni MCS, tupatieni Senator Mama Margaret Wanjiro, tupatieni viongozi wote na wapi kura ya William Ruto. Karuri, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba kaunti ya Kiambu nĩkuo matafanĩtie mũcemanio wao wa kerĩ. Ruto akiuga angĩkayũkia ũhotani nĩ akagũithia thogora wa mũtũrĩre. Tafadhali watu wa Karuri, watu wa Kiamba, mkubali tutengeneze hii serikali tupeleke Kenya mbele. Mumekubali? Mnakubali? Tutume turamushagura. Muturashokia guoko. Mutomwone no turashokia guoko tafadhali. Nemo no nginya andu akiamba mutaitheke. Anake aya me guku na iretu aya na ni twaritie na Deputy President Ruto ni undu wa gitio kiria mwatwikire tuke tumatware jeshi na borithi makaruta wira. Niguo andu aitu. Ruto arĩkĩrĩirie kambeini ciake thoko-inĩ ya Gĩthũrai kĩa 45. Icera-inĩ rĩao kaunti ya Nairobi na Kiambu, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩigĩte mũhari-inĩ wa mbere ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũrĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria andũ ethĩ gwĩkũria kĩwonjoria oro ũndũ ũmwe na kũmethera mĩeke ya mawĩra manahotana gĩthurano gĩũkĩte na kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ 23 gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karuri kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Jenga.